Thengio muno Kate Muthoni na nĩ motoguo wauga nĩ atĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ona kuo mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kũgathĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kuma nĩ ũndũ wa gũtwarithia tabarĩra iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere thirikari ya kaunti ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩheagwo kuma kũrĩ thirikari nene hamwe na kĩgĩna kĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩũngania kuma kũrĩ magoti matiganĩte na tiga thigithigi ĩrĩa ĩrarĩ kuo kũrĩa bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a otoguo wauga kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ na nĩ thigithigi ĩtarĩ ĩrathira mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kũgathĩrĩria tabarĩra icio iria ithiĩte na mbere no nĩ marauga kwĩna tabarĩra imwe thirikari ya kaunti ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka no thirikari ya kaunti ndĩrakorwo ĩgĩka. Ngwenda tũnyitanĩre na amwe a aikari ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku twĩre nĩ atĩ ũguo ũraigua thirikari ya kaunti ĩbatiĩ gwĩka na ndĩrĩ ĩreka. Hamarĩtwa nĩ Ndung'u wa Mwaniki mũikari na mũikia wa kura wa gũkũ Kĩharũ Murang'a County. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho gwĩ thirikari ya Murang'a County ĩrĩa ĩtongoragio nĩ His Excellency Irũngũ wa Kang'ata. Nĩ tũkoretwo tũkĩona hau mbere maũndũ marĩa marekĩka marakorwo magĩtetia mũingĩ na kuma thirikari ya Irũngũ wa Kang'ata yaingĩra nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ mamwe marekĩka marĩa matarekĩkaga mbere ta rĩu manatharĩ nĩ marako mũno mathibitarĩ nĩ marako mũno na hau mbere thukuru ikoretwo igĩthondekwo nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro no kaunti ndĩrathondeka mathukuru no kuma Irũngũ wa Kang'ata aingĩra nĩ akoretwo agĩthondeka mathukuru na agathondeka mathibitarĩ. Oho no tũkĩmũrie ona agĩthondeka mathibitarĩ nĩ wega mũno nĩ maragĩa na face njega mũno na magakorwo makĩendeka nĩ atwĩkĩrĩre ndawa cia kũigana nigetha arwaru arĩa marakorwo magĩthi mathibitarĩ-inĩ macio matangĩkĩrwo magatuĩka kuona ndawa na makainũka marĩa honu. Kwĩ mabarabara maya ma mĩbutĩti maita ta maya rĩu tarĩu kũraura nĩ makoretwo mathũkĩte mũno na mabarabara maya kũringana na mawatho mabatiĩ gũkorwo magĩthondekwo nĩ county government no tũrie Irũngũ wa Kang'ata athiĩ na mbere na gũgĩkĩra kĩo mwena wa mabarabara nigetha ona kũrĩa gũtarathiĩka gũtuĩke gwa gũthiĩka maũndũ maya matiĩ gũtigĩrwo mũmbunge nigetha Wanjikũ ateithĩke kũringana na ũrĩa abatiĩ gũteithĩka kĩwatho na gĩkatiba. Thank you mũno. Thank you mũno. Na Kate ngwenda tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa devolution gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa tũrĩ haha itũũra-inĩ rĩa St Mary's nĩ kũmwe mũingĩ wa Murang'a ũkoretwo ũkiuga atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩra tabarĩra iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ na makauga korwo thirikari cia kaunti ciahũthĩra kĩgĩna ta ũrĩa NGCDF ya Kĩharũ ikoretwo ikĩhũthĩra kĩgĩna mũtũũro no ũhũthĩre aikari aingĩ a Murang'a. Na ngwenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa CDF kũrĩa Kĩharũ twĩre nĩ tabarĩra irĩkũ ici mwĩkĩte na nĩ atĩa mũkinyanagĩria na mũingĩ ũrauga atĩa. Mũno Victor amarĩtwa njĩtagwo Menyeki wa Kĩroco kana Peter nĩ chairman wa CDF thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mbere nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya mokire ma devolution tondũ nĩ kwagĩire na separation of powers na kũgĩa na separation of development harĩa na hau kabere wakora CDF ĩraruta mawĩra nginya marĩa marĩ marutwo nĩ county government no rĩu maũndũ macio nĩ matuĩkire separated. Wakora okorwo nĩ maũndũ ma health maũndũ ma agriculture twatigĩire mwena wa county government nacio barabara imwe cigĩũka mwena wa MP imwe cikorwo mwena wa county government ingĩkorwo thĩinĩ wa national government na nĩ harĩ ningĩ kĩgĩna kĩngĩ gĩtagwo gĩa CDF kĩrĩa gĩatigĩirwo mũmbunge ũhoro wa management yakĩo na kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo gĩa CDF gĩkoragwo gĩkuĩte mũno ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa security na mbere nĩgetha twambĩrĩrie wĩra nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo public participation nĩgetha kũiguithia mũingĩ na kũmera atĩ wĩra ũyũ nĩguo ũbatiĩ kũrutwo nĩ mũmbunge na wĩra ũyũ nĩguo ũbatiĩ kũrutwo nĩ county government. Na harĩ wĩra wa mũmbunge nĩ tũkoretwo tũkĩrora macukuru maitũ marĩa tũkoretwo tũgĩkĩra tairo harĩ cukuru citũ ciothe cia mũthingi 112 ciothe nĩ tũrĩkĩtie na ũhoro ũcio wa tiles na tũkambia project ĩngĩ tũrekĩra cabros twĩna cukuru makĩria ma 10 iria twambĩtie nacio na twĩna mwĩhoko tũkĩrĩkia tamu ĩno tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria macukuru macio mothe. Ningĩ twĩna mũbango ũngĩ wa cukuru cia kũinũkwo cia secondary iria ciĩtagwo day secondary school nacio nĩ tũkoretwo nacio tũgĩka renovation nacio twĩkĩre tiles na tũkarĩkĩrĩrio nacio na wĩkĩri wa cabros. Tũracoka turekĩra mikakati na mĩtaratara ũhoro-inĩ wa bursary itũ tũrathondeka program ĩtagwo masomo bora program kũrĩa mũciari akoretwo akĩrĩa ciringi oro 1,000 tu arĩ ta fees mbeca icio ingĩ akarũgamĩrĩrwo nĩ program ĩyo ya masomo bora o ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na woka nĩ maũndũ ta maya ma mabarabara ni taruta tũrũgamĩte na barabara ĩrathiĩ na mbere na barabara ĩno tũramĩthondeka nĩ tondũ nĩ ĩrarĩ ngunderu mũno
na niwe thiete thiini wa Murang'a town egereire mwena wa university ugakora ni rari njeke na arutwo aitu makiinuka na magithie kure irathi-ini ni marakorwo makihatikana na ngari nikio turamiaramia nigetha magie na njira yao ya kugerera na ngari nacio ikorwo na njira yao na mawira ta maya riria marutika na county government irute wira wayo wa feeder roads ni ukoraga mwana inchi ura wakiria guthura guikia kura ni urateithika to niwe boss ya andu aria mari wabici nikio tumenyihagiria hindi ciothe turaruta wira Nesiria kiu nikio kiratuma hihi muingi wa guku county ya Murang'a wende kigina hihi kiongongerero gya thirikari cia county na NGCDF ndigathire gwiciria ni wakeigua uria muingi wa guku county ya Murang'a ukoretwo gikenerera maundu megie tabarira cio thii wa nambere kuma thirikari cia county cioka na kuma gwi kigina kia NGCDF handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma St Mary's Kiharu county ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia ngucokeria mwaro Kate. Thank you muno Victor Mwena Kabiru ni gukorwo maitho maito ku county-ini ya Murang'a na mwiroreri onawe ungikorwo na uge waku urore kuria andikitwo mohoro ma ukorwo makihungurania ku umahe uge waku wigie hihi thirikari cia matura ni iraruta wira kana itiraruta